Aikari agĩcagigia gakungu wadine ya Thiba Moya kaunti ine ya Kirinyaga nimeheretio kuma tauni ya Gurufani thutha wa rũĩ rwa Thiba kuna kurumirira mbura nene ũtukũ ũcio. Aikari ne maugĩte matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kũhũthĩra njĩra ya cukuru ya anake ya Moya magĩthiĩ thoko-inĩ ya Gurufani. Harĩa marekora makĩhũthĩra makĩria ma ithaa rĩmwe gũkinya gakungu kuma Gurufani handũ mathiaga na ndagĩka ithano. Mũndũ akĩenda kũthiĩ Gurufani arafoseka kũthiũrũrũka njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũkaumĩrĩra Moya Boys ũkathiĩ ũgoka Giriga taũni harĩa mũndũ arakorwo akĩbũthĩra makĩria ciringi 150 aigakinya taũni na ngorwo ena mĩrigo bagakorwo bena thĩna mũnene mũno. Aikari a gakungu arĩa nĩ amwe a aikari a wadi ya Thiba nĩmorĩtie thirikari nene ĩhanyũkie waki wa ndaraca ya gakungu ĩrĩa ĩranjĩrĩirio nĩ thirikari ya Uhuru. Nĩmaugĩte ũyũ ti mũtino wa mbere makoretwo magĩthĩnĩka o hĩndĩ kwaura. Batũrũganĩte rũĩ rũrũ main Thiba nĩ yeno no ndagĩka ĩno kũringana na mũrurumo ũrĩa Thiba yũkĩte naguo ndagĩka ĩno ĩtuĩrĩire yaba itũũra rĩrĩa rĩtagwo rĩa gakungu rĩ ona high risk ya gũkorwo rĩkĩthiũrũkĩrio nĩ maĩ maya tondũ maĩ maya mokĩte na mũrurumo mũnene mũno. Mũtwarithia wa gĩkundi kĩa Red Cross kaunti-inĩ ya Kirinyaga Martin Kagunda nĩorĩtie aikari arĩa maraikara hakuhĩ na njĩra cia rũĩ na hakuhĩ na rũĩ rwa Thiba mathamĩre kũrĩa gũtarĩ na mũiyũro wa maĩ. Nĩaugĩte nĩmaretha njĩra cia gũteithia makĩria ma andũ 100 arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ kũu Jambuvale, Maendereo na Soweto. Ngiribotera Mũthingi TV Getwa Wangeci wa Wachira.